Uthuthuria wonanĩtie atĩ thirikari ĩrahũthĩra ciringi 145 kũrigita mũrwaru wa TB ĩrĩa ĩtaiguaga ndawa na ĩkahũthĩra ciringi 25,800 kũrigita mũrwaru ũmwe wa TB ĩrĩa ĩhũthĩraga ndawa bacĩrĩre neo drug sensitive TB. Ũyũ ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene harĩ thirikari kuona atĩ mwaka ũcio ũrathirire kwarĩ na arwaru a TB makĩria ma 85,000. Rĩu minista wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte ministry yake nĩ ĩgũtigĩrĩra mũrimũ wa TB nĩ wekĩrwo thĩinĩ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrigitagwo rungu rwa ũtungata wa NHIF. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ TB ĩranyita makĩria andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 34, ũndũ ũrĩa ũhotometie ũthii wa na mbere kuona atĩ rĩrĩ nĩ rika rĩrĩa rĩhokeirwo gwaka bũrũri. Mũrimũ wa TB nĩguo namba 4 harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩũraga mũndũ narua ĩtangĩrigitwo. Mwaka-inĩ wa 2016 andũ 29,000 nĩo makuire nĩ TB. Gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ 100 kĩa arwaru a TB nĩ maremagĩrĩrwo kũrĩhĩra ũrigitani, magekora makĩhũthĩra mũthithũ ũrĩa meigĩire, angĩ makendia indo ciao ona kana makoya ngombo. Ũthuthuria ũyũ ũnganĩtio kaunti-inĩ 30 ũkĩonania wongerereku wa TB ĩrĩa ĩtaiguaga ndawa, ĩrĩa kaingĩ ĩcokaga mũrwaru aga kũnyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.